Nongi no tugane. Aha mutorera wake nongi. Asante leo mutorere. Eko Joyce. Okay, nani? Joyce Irongo. Boss lady yako wapi boss lady? Joyce. Oka. Yoyo. Leta rere ni hakwa. Muthuri uyu ri. Tondu ndona mubuto wake na haha thutha na ti mwega. Etiguo. Na reke inde mwere kiuga kiuga atiriri ndari mutarukire mukihumba ki. Hindi okati ukoragia ngororaga kana nino tuigananie size. Ngaigua ta ingiruta igoti riri ndimunengere no ndona ndamunengere no ririonekaga tiri yake iri kuhana overall kurire no ndikuciragia atiriri Joyce ndenda urore muthuri uyu basi yaku ni hari tape measure niguo giagaga umuthondekere gakuo kega gaguti kega ndio na ihenya uyu tukiuma athimo gaguti kega na namba ya thimo nigenda rucio akauga gatiriri ni ndubeni ndacemanirie na Ngai. Yes. Ekana tiguo ndibata witu ri nawe macaria kiratu rehe mbeca cia kiratu na ogiti etiguo eni Tegofia Daudi wa Chris Daudi Mokorino wetu designer wetu nakenea bi haya masalia nake ici ni cigana haya datara okauga niguo 1 2 3 4 5 ici tano ni cia kiratu na bogithi atutiragurira tondu na hinya turakugurira nigetha umenye atiriri ni tondu mundu ngona kuria thamo kiahunjia kihana ita ici ni ithano haya ici ngiri ithano na riri na wimenyerere muno tondu ona no wonekana ni andu na wina mitino tukatimu itano azimu yes katimu ni nawe turagura thuti ini yes ugana ngiri cigana ngiri mugwanja 35 tuna ici utume 35 na ni 35 tunane coke uheo namba yo uyu ni uraigua na oka gwaku ekira nguo na kiratu ile ti ithano tutingemutunya ni kuri haki kiratu gä ithatå githä ndarä sawa reke ithuä kaga ithabu kiratu gä ithatå ndarä sawa ita kiratu ici nä ciaku cia kå rä a ithe ti wega tå hä ge rä u nä getha må thenya å rä a ä gå tuma na thikå cigana wiki imwe koguo må thenya wa Saturday rä mũthenya wa Saturday agathiä Kasarani agä re nguo ithuä andå arä a marå ra karango wa må raya na kajim nä må kona mbica tå må posteire hau ya before nä sawa tondå tingägä igongona rä ngä ndumbe nä tå muonie nguo nä twagårire rä ithe tå gaposti harä a koguo we å rainå kana ngiri må gwanja na tondu Kristo Kamau thutha ni ukurathimwo ndugatige mutumia haya riu githikiririe riu muthenya uria ugoka muthenya uria agoka Saturday ukahurira thimu rucini nigetha nyambe ngutware haria hetagwo Baraka Smiles magetha makwa mathondekwo wega nigetha mone before and after before nä mwona rora wega rä u Sunday må kamå rora mwone after magakorwo me mahoiti nä sawa ĩga tepu mĩca yũkire rä u reke athimwo nguo nä må hå rä re rå rä rwe ĩni rä u hå ra ngo mbica no ũcio ũrahũra mbica ĩno ya before rä u thiä harä a and after thiä harä a tũrĩ othe aya hå ra mbica ya before na designer nä mahå rä te aya kwanjareke ngä kwä ra Aya, kwanza. wengaga rekondi kå rå ria kå rä ogä Yeni aya ĩyo nĩ ya before ĩ ndĩramenya nĩ kĩgĩa tũgatũrwo tũrore ũũ rwĩno ũrahũra rĩu rũraina gũkũ
Ari uthi hari ugathimwo. Bas. Riu ri Gathimwo tanageitharia. ona ndirenda riri he kairitu karia kaina wega haha muno we ndio ukoragwo na riririria ria koina Muno. Waga kuina wai niki Ninagira ndo kanitha-ini. uthi yako Yeah, Town Gate. Thoma Town Gate Chapel under Bishop Karani. witagwo Town Gate Chapel. Kiambu Aha Mahiga-ini. Uthathomaga ministry athomaga chapel. Chapel koguo we no wĩine No nyine. wandĩkĩte nyĩmbo Ndijagĩkaga. Ina nĩ inshoti dunani bosi. ũyũ rĩu rĩ Ũngĩmũteithia ambĩrĩria kwandĩka ciake. rĩu Tondũ nginya ciana nĩ copyright. ũyũ tũkũmũtigĩra njĩni Ndarĩ mũroraga. kana atĩa Jeni ũyũ. nĩtũo tũmũtigĩra njĩni njĩni ũyũ waina nyĩmbo ciaku rĩ ũkwenda atĩa nake mwĩnake very good ũcio ena mam mwena igongo egongona nĩ ahũrwo rũĩ rwega Joy Janet rũgama haha. Ũkakahĩ. Maũndũ ma Ngai nĩ bande mũno. Maũndũ ma Ngai nĩ kĩ? Kahũni gaka nĩ mũkoĩ? Nĩ mũkoĩ? Nĩ mũkoĩ? Endagwo atĩa? Rĩu rĩ, nathikĩrĩria. Kazim, ũtanoka rĩ? Ũtanoka win-lose. Ũteithie mamu wanyu. nĩkĩ mamwĩkĩte Nĩ kũgũrũ. Ekire atĩa? Arwarire magũrũ. Agĩthiĩ Kiambu akĩrwo atĩ nĩ mũrwaru TB. Na ndarĩ TB harĩ arthritis ya mahĩndĩ. TB ya mahĩndĩ. Yarĩ TB ya mahĩndĩ. Tiga kũrĩra mama. Rĩu rĩ, ũngĩũka gũkũ rĩ, nĩanga ũkũmenyaga harĩ ũndũ Ngai agwĩka. Aca. Wanengerwo ngiri ũthire kũ? Thiĩ mũciĩ. Gwĩka atĩa? Kũnengera mama ũrĩhe nyũmba. Mam, ũhoro waku. Mwanake ũyũ waku, hĩndĩ ĩrĩa aigua he kĩndũ kĩraheanwo arũga igũrũ. Ndamusport. Na ndaigua atĩ twamũnengera ngiri ateng'era mũciĩ. Kamba ũgeithia andũ aya no twĩre nawe wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Maswairimũ na ũyũ etagwo Njuguna na niĩ nĩ ndarwarire magũrũ na ngĩtuĩka nĩ arthritis ngĩanjĩrĩria gũthondekwo kuma o 27 thibitarĩ rĩ ngĩgĩthiĩ nĩ ndathire tondũ nĩ ndakoragwo ndiarĩ na ũhoti kandi ici twahetwo nĩ Uhuru rĩ ici andũ maheagwo atumia arĩa anjane matarĩ na ndeithia rĩ nĩyo ĩtũrĩte ĩnũgamĩrĩire rĩu ndathiĩ kũrĩa maigaga kandi ndĩkũgũra cuma tondũ cuma ĩrĩa ndathire ngĩkĩrwo na gũkũ thibitarĩ ĩno ĩna gũkũ thĩru mekĩrire cuma ĩno magĩkĩra gacuma kanini wona ũrĩa matinirie kũgũrũ nĩ gũtinie rĩu gwatinio gũgĩkĩrwo gacuma kanini rĩu ndikinyaga ndĩthiaga ũguo tondũ ndingĩhota gũthiĩ tondũ yagĩrĩirwo kuma haha nginya haha Rĩu ũrendwo kĩ? nĩ maheanie solution nĩ maheanie ndathiĩ solution kuo manjĩrire ndingĩcokerwo tondũ rĩu atĩ rĩu nĩ ndarĩhĩte icio rĩu niĩ ngĩremwo rĩu ndĩna mĩaka ĩtatũ kuma thiaga kiriniki ya Kiambu na njĩragwo njoke na cuma ya ngiri 500 ona kandi ciothe cihana mbica Nĩhure na gaka. nĩo matũraga tondũ nĩ nyendagia harĩa bara Gaka nĩ kana gaku. nĩ kana gakwa nĩ kondomaga thoko gagathiĩ gakandehera tũindo ngendia hau tondũ nona nyũmba no kũrĩha na no marathoma na no niĩ marorete igũrũ matirĩ na baba wathire marĩ anini rĩu ngĩgĩtigwo Agĩthiĩ kũ? ndigua harĩ o kuo no Agĩthiĩte. nĩ mathiaga gũkũ Mathiaga. Ona no ũkore gũkũ Ndumbe. atokore gũkũ Amatĩki ciria cia thuri. rĩu ngĩgĩtigwo nao kaĩ ndĩkĩmahe gĩa kũrĩa ũguo ĩ Rĩu Jane, no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire kĩnene ũrehe igongona Ndumbe. nĩ Nĩ ũndũ wa mũtũrĩre mũtumia ũyũ. yes Etiguo ĩ. Ndĩraigua nginya andũ na uga, Jane niĩ nĩ njũĩ Jane ndangĩrakara. Atĩ tũngĩheana namba ya mũtumia ũyũ Jane no ũrakara igongona-inĩ rĩaku. Jane ndangĩrakara. Ithuĩ twega ndĩmũhe namba. Ona ta rĩu onawe no ũgĩikia no korwo nĩ 10 wĩna rĩo rĩ. Kana kĩbaũ rĩ kĩa irimũ. nĩ rĩgũteithia Ona igana rĩaku rĩ, githĩ rĩtigũteithia? Na ta rĩu niĩ
iko thimu rehe namba 07 rehe namba 07 0712 76 41 82. Haya, namba ya thimu neno 0712 76 41 82. Ona gwiciragia atiriri o akiheanaga namba ri 0712 76 41 82. Andũ Ngai githĩ mũtirĩ atana Ndiroka masi na ithuĩ mũtaheanaga kĩrĩa nakĩo ona korwo nĩ ciringi 10 wĩ nacio rĩ tondũ ndĩmwĩraga kĩrĩa mũndũ aikataga na igongona nĩ gĩkaga atĩa nĩ gĩthiaga no kĩrĩa mũndũ aikataga na mwĩtĩo gĩtithamaga nĩthuĩ tũgũkĩte igongona rĩa Jeni no gererai haha o kĩrĩa mũndũ enakĩo aikie haha togokai hanini ogokai tũhingũre njĩra ogokai o kĩrĩa mũndũ enakĩo ikia haha na tũcokere na mbeo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũma na M-Pesa 0712 okiria mũndũ enakĩo 76 41 thondeka igacĩra tu okiria mũndũ ena soka tu nyuma kidogo okiria mũndũ enakĩo 0712 76 tarora tu Ngai ũrĩa matũmire ona korwo nĩ merĩ okiria gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ ũrĩa rũgaikara kana itiguo we mũteithie na kĩrĩa wĩ nakĩo ona korwo nĩ 50 wĩ nayo mũikĩrie hau tarora andũ Radu kajini Kenyans ni medete na magedana piu masegitau okai o itarajeni vitu no koge kiniko kiratumite igongona rĩa kirathimo wendo kaunĩka magũrũ tondũ igongona-inĩ rĩaku ikarona macio hau ma igongona-inĩ rĩaku andũ nĩ merutĩra manyitĩrĩra mũndũ oh yes tarora andũ aitũ na mbĩndũ no hati mamenya a Kenya nĩ makoragwo menda-inĩ etiguoi thondeka igacĩra songa nyuma kidogo nigetha tuhe andũ acio angĩ kanya ici ti cia Jeni ici nĩ cia mũtumia ũyũ okĩrĩa kũmũingĩria we mũingĩria kathi macokerere namba 0712 76 41 82 cokera hĩndĩ ĩngĩ iroka Masegitao 0712 76 41 82 0712 76 41 82. Okai ukiwikie wikwatere kirathimo taroi managiri yake manaikia ikia hau mwana mũraikia kanitha ũyũ wa mwena ũyũ mũraikia maroka nĩ wae cokere rĩngĩ cokera namba rĩngĩ maraiga nĩ M-Pesa cokera rĩngĩ Jeni ũgũtũra wĩ mũrathimo 0712 76 41 82 igoka Masegitao wow kumaka nĩ kũkũbanga rĩu macio nĩ kũkũbanga ũmũthĩ nĩ irio tũgũkũheaga rĩu tũcoka tũngĩrĩcia setiguoi ĩni wĩ wa gũkũ gwĩkĩra rwĩmbo rwa Jeni hau makĩrutaga no gũkũ kũikaraga gwĩkĩra rwĩmbo rwa Jeni andũ makĩrutaga